Mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Oya, nĩ tarĩki ithathatũ mweri ti ũngĩ ũyũ nĩ wa ĩna naguo mwaka nĩ 2026 nyambe ngũnyite ũgeni mũno makĩria gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ ĩĩ nĩ ariũkĩte ndarĩ mbĩrĩra-inĩ rĩngĩ. Ah, ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ kũriũka kwa mũhonokia Jesu Kristo thutha wa kũnyamario mũno kuma mũthenya wa Friday na ndĩrehoka wĩ thayũ maũndũ maya mothe ndĩraria nĩ ũkĩmoĩ no nĩ atĩ rĩu nĩ mũthenya na nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhotani mwerũ njĩtagwo maina kĩuma mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ mbere maathani ndo mwangi nake maina nĩ awa kuma ono kũrĩa kaũntĩ ya itang'a kaũntĩ ya Murang'a na ndĩkĩrĩ nyĩkĩtio na gaki wa mũthoni metha-inĩ athĩrĩrie na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe tũrike mohoro-inĩ maitũ. Ikundi itarĩ cia gĩthirikari na atongoria a ndini nĩ mendekithĩtie ũthuthuria wa na ihenya gũtabanio wĩgiĩ ngukumio rũhonge-inĩ rwa maguta, ngukumio ĩrĩa ĩracũngĩrĩria arũgamĩrĩri a honge cia Kenya Pipeline na EPRA gũtiga wĩra. Atongoria aya kuma kaunti ya Uasin Gishu oho marenda minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi akorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI makiuga onake ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI makiuga onake arĩ na ciũria abatiĩ acokie. Chali imekuja. We. Vile hao watu wamekamatwa wachunguzwe, iwe fair, independent and thorough, kisha watu wapelekwe kotini. Wandayi resign. There's no two way about it. Kenya hii tumekuwa na kasumba ya kwamba mtu akifanya makosa tunakimbilia these small, small rats. Hawa ndio wanasungushwa na wanafutwa kazi, lakini bwenyenye wenye wanahusika pakubwa wanawachwa. Siwe ni kusulubishwa baadhi ya watu na ili hali kule juu hakujakaa sawa. Na tukisema juu tunazungumzia nani? Haiwezi permanent secretary aresign kisha waziri yuko na wala hajasema kitu chochote. Jambo muhimu, inatakikana uchunguzi ufanywe na DCI wawe na ukweli, isiwe ni yenye kutumiwa. I would like to say again that DCI, instead of going for a small, small, small guys, we should know exactly what happened in this deal. Wenye wameshikwa washikwe, lakini bei ya mafuta tusione ikipanda, ibakie pale pale, kwa sababu wakati inapanda raia wa kawaida ndio wanaumia. Kila kitu itaenda juu, transport itaenda juu, gharama ya chakula itaenda juu na mwananchi ataumia. Kwa hivyo isikue hii mambo ya ufisadi ya mafuta ndio itafanya bei ya mafuta iongezeke kwa leo. Kugira kunete mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Cyril Odede nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Migori kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo makahota kwamũrania ngano na thawani na makahota gwĩka ũguo mwaka wa 2027. Odede oigĩte mbeũ njĩthĩ nĩyo rũciaro rwa bũrũri na ũguo nĩ mabatiĩ kuoya kura Nĩguo makanyita itemi rĩa atongoria arĩa mangĩenda makorwo makĩmatongoria. Oigĩte nĩ ekũrutithania wĩra na honge iria ciagĩrĩire gũkinyanĩria kĩoneki kĩa kwandĩkithia andũ 65,000 arĩa mateyandĩkithĩtie. We've also agreed that we are going to increase. And these ones, we've agreed that we are going to Huduma Center so that these things can be sorted per sub-location. And all those IDs handed over to the chiefs or assistant chiefs to distribute them to the owners. The challenge why the owners have not taken them, some of them have lost the waiting card and therefore they don't have anything to present there when they are collecting these IDs. So we've agreed with the chiefs that they will go with those people there to identify them so that they can be given their ID cards to allow them to register as voters. In Migori, Suna East constituency, we've agreed to increase the number of new registration to 16,000. And Migori County as a whole, we want to increase the number to 65,000. So this is something I've been discussing with the chiefs and assistant chiefs today, and they will be giving us the reports every Friday so that we can see whether we are meeting our targets before the window is closed. I want to encourage our people to register as voters, particularly the youths, to register as voters. What we want to do, the president has done a lot to our community as Luos. We have seen the number of times the president has visited Luo Nyanza. We have seen the number of projects that he has initiated in Luo Nyanza. And for us to continue getting this development, Tũgĩthiĩ na mbere, ũgitĩri wa kũigana nĩ ũgacĩrithĩtio icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, na ũguo wa Kenya matibatiĩ gũkorwo na wagagu magĩkũngũĩra mambura ma Easter. Akiri mwena wa gĩcũa-inĩ, mũnini wa mũnene wa borithi Gilbert Masengeli oigĩte maabithaa a ũgitĩri marĩ kũng'ethanĩra na arĩa magĩkorwo na matanya ma gũthararia thayũ wa mũingĩ, kũrĩa ningĩ arutĩte mũkana kũrĩ atwarithia a ngari kana matereba, akĩmera matwarithie ngari na njĩra ya ũigĩrĩrĩki nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya andũ. Masengeli oigĩte kũrĩ na mũngũrũri ũrathiĩ na mbere wa kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho ma barabara. Watu wamekuja kwa wingi kuliko hata wakati huo mwingine wa Krismasi. Tunaona wameamua kusherekea Pasaka baharini, na hapa sisi pia tunataka kuhakikisha usalama wao, na pia tunataka kuhakikishia wananchi wengine kwamba mnapoendelea kufanya sherehe za Pasaka na sherehe nyingine zote, huu wakati pia you do everything in temperance, mfanye kila jambo kwa kipimo na mjali maslahi ya wengine pia. With the panga boys that has been happening in the last few months, I can confidently assure you that is now history, because we've arrested more and most of them have been convicted and others have cases in court of law. Na kwa SACCO zote tunatoa ushauri kwamba wakati huu wa msimu wa Pasaka watu waende wakiwa wanaangalia masilahi ya wengine barabarani, wasiendeshe magari wakiwa wamelewa, na pia waende kulingana na sheria vile zinavyoturuhusu. Na crackdown inaendelea ya kuhakikisha hizo sheria za barabarani zinakuwa enforced, na wengi wameshikwa, wengi watafikishwa kotini. Na pia wewe ukiwa umelewa, basi wachana na gari, afadhali ukomboe gari uende ukiwa salama, kwa sababu tunakuhitaji pia, na wale wengine unahatarishia maisha pia tunawahitaji, ili tupate kujenga Kenya yetu iende mbele. Nake mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimũ nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari. Gĩcimũ oigĩte waki wa mabarabara gĩcigo-inĩ gĩake nĩ ũndũ ũkũrehe ũgarũrũku na kwacithia mĩhang'o ya ũkui. Na makĩria barabara ya kilomita 100 ya mũcibi wa Gĩcũgũ. Tabarĩra cia waki wa mabarabara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ icokereirie ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩcimũ nĩ agathĩrĩirie gũcokeria gwa tabara ici, makĩria barabara ya kilomita 100 ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie wandi-inĩ ciothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ yũĩkaine ta mũcibi wa Gĩcũgũ. Hii barabara ambayo inakamilika na 2 months kutoka sasa, na kulingana na vile tumeambiwa na contractor, huyu contractor ndio bado ako na barabara ya KTI Kiamesere, Ithare kwenda Nyagithosi, Kangaita na mpaka Kemunye. Na Your Excellency, ningeomba hata kama hii inaendelea, kwa sababu ile ni contractor ingine, Your Excellency atafute tractor zingine na marori ziende pande ile, hata wale watu wengine wa Kiamesere na Ithare wapate barabara ya kupanda, Your Excellency. Gĩcimũ augĩte wona tabara ici ciarĩkĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ndũgũtangĩka rĩngĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Daraja iko pale Kabare, ila ilikuwa imekwama kwa miaka mingi. Tukisaidiana na injinia wa huku anaitwa Murage, saa hiyo barabara na hiyo daraja inawekwa two-way, magari zitakuwa zinapitana hapo. Ndio maana Your Excellency umeona tumezunguka, kwa sababu kuna kazi inaendelea hivyo, alafu tungekuja shortcut tukuje hapa, Your Excellency. Kwa hivyo hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Ucio ndio tungata ka tu tungata? Tungata. Nikio mwambatithie mukinje tatia. Na harĩ ũtambia wa maĩ ma Nyagĩthũci marĩa akoretwo agĩtetera na njĩra nene, Gĩcimũ augĩte ica ikuhĩ aikari nĩ megũkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Tulikuwa tumesahaulika kidogo, ilikuwa imepiga kona ikaenda Kerugoya, pia ni Kirinyaga siramiki ikakuja Kutus ikaenda Kagio na huko kwingine. Wakati niliwalilia na president mkasema maji lazima ikunywe Gĩcũgũ. Kwa hivyo hiyo maji lazima itakuja wapi? Na sehemu nyingine zote za Gĩcũgũ mahali itafika mpaka Kianyaga, mpaka Baragwe, mpaka Kiamesere, nimewatengenezea network mzuri ya kupata hiyo maji ya kutoka pale Murateri ikunje mpaka hapa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kĩnyitanĩire kwamũra mũgũnda ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo gĩakwo mũciĩ wa ciana. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ moigĩte mũciĩ ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩka kũhe ũteithio wa irio ciana iria ciumĩte bamĩrĩ hinyĩrĩrĩku kuma icagi-inĩ itiganĩte mwena ũcio, makiuga ciana makĩria ma 25 nĩ ikoretwo ikĩgunĩka mũbango-inĩ ũcio. Hakuhĩ na gĩcagi kĩa Maina mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩho mũciĩ wa ciana ũtanyĩtwo gwakwo. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega Mary Kamau akiuga mũciĩ ũyũ nĩ ũgũteithia kũhũra njeki mũbango wa kũheana ũteithio wa irio kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. O Saturday, o Saturday nĩ tũkoragwo na ciana kuma 50, na rĩu niĩ ndĩ mwarimũ wa Sunday school wa Maina AIC. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ ngucagĩrĩria, nĩ ndĩragucĩrĩria ciana nyingĩ ona gũka kanitha-inĩ na kũmenya Ngai mũno. Kaga on Saturday makarĩa makahũna and then magakua irio cia kũrĩa wiki ĩyo. Kamau augĩte makĩria ma ciana 25 nĩ igunĩkĩte na mũbango ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo gũtambio icigo-inĩ itiganĩte mwena ũyũ. Kĩndũ kĩnini gĩthiaga handũ haraihu, tukaheana kĩrĩa kĩnini twĩnakĩo rĩ, ciana nĩ tũkũnina ng'aragu thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ, tondũ tũngĩũka we ũkoya tũu twendi ũngĩ tũngĩ nĩ tũkũhota gũkinyĩra andũ na njĩra nene, na tũtirabatara indo nyingĩ, twambia na nini nĩ cithiaga cigakũra. Oho rĩtie andũ a wendi mwega kũnyitanĩra nĩguo kũhũra njeki mũbango ũyũ, rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a makanitha. Ciana ici ciatĩ nĩ cikoragwo cikarĩte ciĩrĩgĩrĩire kĩrĩa irĩrĩa, no ta ũrĩa Ngai aheanaga mana noguo akoretwo agĩka, na koguo nĩ tũngĩũria well wishers othe metĩkĩre gũka kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno. Ona ningĩ kanitha nĩ tũngĩmũhoya inyuothe kana ithuothe Tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra. Ngai arathime Wambui witũ, she is our younger sister, but what she has done has really touched our hearts, na nĩ tũnyitanĩire hamwe ithuothe as a family. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Ngai mũriũ. Arutwo arĩa magĩaga ciana marĩ thukuru-inĩ cia universities nĩ makoragwo makĩgerera kahinda karitũ makĩgeria kũiganania ũreri na gĩthomo. Nĩ kumana na moritũ maya kĩũngano kĩa arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo thukuru-inĩ wa university wa Dedan Kimathi ũrugũrĩtie kambĩini ya gũteithĩrĩria arutwo arĩa magĩte ciana ĩrĩ njĩra ya kũmahotithia gũthoma na kũrera na ningĩ kũmahotithia kũrũmbũiya ũgima wao wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ Edwin Mbogua na riboti ĩno makĩria. Nĩ kũhĩtũkĩra mũtino ũrĩa watũngire yunivasĩtĩ ĩno ya Dedan Kimathi rĩrĩa mũrutwo ũmwe hamwe na mwana wake makuire mwaka ũmwe mũhĩtũku. Ũndũ ũyũ ũkĩrehe ũtheri-inĩ moritũ marĩa arutwo arĩa mena ciana mageragĩra kũiganania ũreri na gĩthomo. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria kĩũngano kĩa arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ kũrugũria kambĩini ĩrĩa ĩretwo Miles for Mind kũngania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria gwaka gĩikaro gĩa kũrora ciana oro ũndũ ũmwe na motungata ma ũgima wa meciria na mataro. Matikũbota kũthiĩ irathi, nĩ mamicaga examination, na koguo ĩno nĩ affectaga ciana icio psychologically, na nginyagia ũkona grades ciao nĩ irathiĩ nthĩ. Koguo nĩkĩo twokire na initiative ĩno ya kũmarũthĩra daycare, nĩgetha during the process yonthe makorwe nĩ maragaidwa the entire process, na nginyagia mamenye atĩ mwana tikwo angĩkorwo the big challenge kwĩ education journey yao. Tunagira Kigari ndaijiteo mdogo kutoka 10 kilometers na kumiki ende no mbuga enjelela ira itombe nyingi no laundi wingi no braide enjela itena itombe mono na climate haikuwa mbaya ila sawa sawa. Magĩtabania igongona rĩa kũngania mbeca kũhĩtũkĩra mahenya ma kilomita 21, kilomita 10 ũndũ ũmwe na kilomita 5, na gũkuruhania arutwo a tene, arutwo a rĩu o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte muoroto wakĩo nĩ gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ merũgamia wega mathomo-inĩ mao. Kwĩna arutwo ta aya me thukuru matirĩ na support, maga experience prenatal depression, postnatal depression, and January ya mwaka ũyũ ũmwe witũ arutire muoyo na akĩruta kana muoyo tondũ ndarĩ na support. Tukiuga ĩyo nĩyo ĩgũkorwo kesi ya mũico kũhanĩka kwĩ a student or an alumni who is around the school. Na nĩkĩo ũmũthĩ tuma haha tũgĩetha tũgĩka event ĩno. Atongoria mũngano nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thukuru cia ngatha ya igũrũ kũrũmbũiya mabata ma arutwo arĩa marĩ na ciana, makĩruta mũkana ũndũ ũyũ ũngĩaga kũmũrĩkwo na njĩra njega waya gũcũngĩrĩria namba nene ya arutwo gũtiga thukuru na angĩ kũrwara. Unfortunately tũtirĩ tũrahota gũkinyia target itũ ĩrĩa nĩ 5 million, na nĩkĩo tũrahoya andũ arĩa me kũu, donors, sponsors, na andũ a wendi mwega ũngĩhota gũtũhe even if nĩ materialistic, gũtũrehere mũthanga, thimiti, ũtũhe financial support, no tũkene mũno tũkĩ make sure that the daycare nĩ yahanĩka, tondũ yahanĩka nĩ kũmaanisha icio ciana nĩ cikwenderea gũthoma, no rĩrĩa ĩtarĩ ho, ciana icio no cirenderea gũkorwo citarĩ na support na tũtirenda kwenderea na situation ĩyo. Kia ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakena nĩ ũndũ wa kũ-participate ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ingiuga riuma rĩhũthũ tondũ kuma na ũrugarĩ mũingĩ mũno na kuma na irĩma nyingĩ mũno, koguo no njuge riuma rĩritũ onokorwo rĩtiuma na upinganizi mũingĩ, rĩtiuma na ateng'eri acio aingĩ mũno, no riuma rĩritũ rĩtingĩrwo riuma rĩhũthũ. Makĩria ma ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra thabarĩ-inĩ ĩno, makiuga thabarĩ ĩno ĩrabatara anyiti itemi othe gũka hamwe na kũnyitanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Tũgĩthiĩ na mbere na waciari, arutani hamwe na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanjeru gĩcigo mbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa gũkũria taranda cia arutwo itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki mũtaratara wa gĩthomo wa CBA. Mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra ona makĩria wona tabarĩra ya mĩthako ĩtiganĩte ĩrĩa yambĩrĩirie thukuru-inĩ ũcio yarĩkĩrĩra wega ta ũrĩa tũraithiranĩrio nĩ njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanjeru Kabete, arutani na aciari magĩkũngũĩra taranda ngũrani cia arutwo thukuru-inĩ ũcio. Igongona rĩu rĩgĩtũgĩrio na njĩra nene nĩ arutwo, arutani oro ũndũ ũmwe na aciari, makĩendekithia mũbango ũcio gũtabanagio oro mwaka nĩguo kũũgacĩrithia makĩria. Chakula cha kistaarabu, yani tarab, kwa jina Pita Letu Kenya. Makinikeni nasi hadi tamati. I'm impressed. I'm really happy by the effort you've put in into this. The teachers, I think you are very passionate. You have a good team to pour out this activity, and for all those years, it calls for a lot of effort, and I'm really impressed. And maybe next time, ukiniambia mapema, we'll see what more we can do. Kũringana nao maugĩte macindano ma nyĩmbo nĩ maheaga arutwo anini mweke, ĩndĩ mũbango wa Cultural Festival nĩ mwandandũku makĩria kũrĩ namba nene ya arutwo kuonania taranda ciao. At least it gives an opportunity to all children to identify their potential. I know music festival, you give only a few people the chance, but this one gives all the children the chance. Nĩ mũbango ũhũrĩtwo njeki na gũtũgĩrio nĩ mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru, kũrĩa akũranĩte na njĩra ya mwanya wĩrutĩri wa arutani. Umezidi kuimprove mambo yote. Academically shule inazidi kuperform vizuri. Makofi ya mwalimu. Jambo la pili ni kwamba mambo ambayo inanihusu ya ujenzi. Mkiangalia wakati huu tuna sports academy ambayo tunajenga hapa. Mmeiona? Nĩ wĩra mwega. Wĩra ũyũ tũraruta haha thutha nĩ mwega wa sports academy. Ihinda-inĩ o rĩu wa Macukuru nĩ akinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ ona makĩria cia kũgacĩrithia mathukuru Kanjeru na guothe Kabete. Mumeniomba kuhusu fence. Niweke nisiweke? Niweke nisiweke? Weka. Hiyo fence mimi nitaiweka. Hayo madarasa ambao umesema tumalizie, tutayamalizia. Na hiyo modern toilet ambao mmesema tuwe nayo, najua tunapotengeneza sports academy tutaweka hata toilet zingine mpya hapo. Kwa hivyo shule yetu inazidi kuwa modern, si ndio? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kanjeru Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũkinyanĩria rugĩte nĩ rwĩbangĩte ũrĩa kwagĩrĩire kũng'ethanĩra na ciĩko cia gwĩcogera ngũĩ ũndũ ũmwe na mĩhuhu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Charles Karondo oigĩte rũhonge rũrũ rũrĩ cemba kũhĩtana na mũndũ oro wothe ũngĩonekana gũcogera ngũĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. Mũikarĩri gĩtĩ kana akĩaria arĩ mwena wa kambĩrũ wa Murang'a, Karondo oigĩte nĩ manyitanĩire na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na arĩa mekuruhania na maũndũ ta maya. Hĩndĩ ĩno rĩu atongoria a kanitha nĩ morĩtie ateti hamwe na arũmĩrĩri ao kũhĩmbĩria ũrũmwe hatarĩ kambĩini cia mbara. Hihi akĩrũina na marona onao no mende tũikare wega tondũ ndigwĩciria. Kinye haha, karibu sana mam, nigetha rĩu on behalf wa itũra rĩrĩ ũtwĩre gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ tũcoke nĩ twakorire andũ aya na tikuga tũgĩtũrĩte atĩ wega. Siasa ni nzuri na kila mtu Mimi ni wakili. ako Nilikuwa tunahangaika hii Nairobi, wakili, ako na kazi hapa pale. Uhakika wa kutafuta Akanichukua, vyeo ama viti ambavyo viko hapa kama nchini, lakini tunaweza tukaifanya kwa njia ya utaratibu na njia ya usafi. Hapa tunajuana. Na ningependa sana kukashifu matusi ambayo yanaendelea katika siasa, ya kwamba ndio sisi wananchi tukusikize, unafikiria kwamba matusi yatasaidia. Na ningependa kuanzia na uongozi ulio juu wa serikali na upinzani, ya kwamba tufanye siasa safi, tuuzieni sera, tusikize mambo ambayo ungependa kufanyika, mambo ambayo hajafanyika vizuri yarekebishwe, na kwamba tungependa kusikiza nchi ambayo ni taratibu kama zile nchi ambazo zimekomaa na zimeendelea sana. Hatujawahi ona siasa za matusi, huwa wanasikiza sera. Wacha tusikize sera. Nyinyi nawaomba tukiwa hapa tukue watu wa kukaa na amani, tukiwa na undugu na tupendane sisi wote, si We are engaging with even NIS to ensure that we hold every Kenyan accountable for every form of communication. Kwa hivyo wewe kama Mkenya, kabla ukae chini Ueneze mambo ya uongo, ueneze mambo ya chuki, ueneze mambo ya kutengana. Ujue as we allow the rest of Kenyans to have a democratic space, we will also be very firm in terms of holding people accountable. Oya ngatho cia mwanya na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu mohoro gitau rucini akana mĩaraho ya muthenya wa umuthi ni mwambĩrĩrio wa kiumia. Ngwendithĩrie kiumia kĩega kĩna kĩrathimo kĩa nyene ũrorĩma gũkumia ũgĩthiĩ na mbere ya gũkĩrĩa thigũkũ ya gũkũngũĩra kũriũka kwa mũhonokia, ũgĩkũngũĩre na njĩra ĩrĩa kĩgwete no ũgĩkĩrie ũcio ũkĩrĩrĩrie ũcio ũngĩ ũtakĩrĩ. Gĩkũga wa mũhaka nĩ akĩragĩrio mũkĩrĩrio nake akĩigue nĩ akũngũĩra thigũkũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai njega, niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Mathani Ndomo nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itanga, kaunti ya Murang'a, na tumana wa gaki wa Muthoni me thĩinĩ wa thĩinĩ na njĩra ya ciĩko. God bless. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tugakurehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Down low now. Anguka nao, twende down low now.